tuumagare tene ni tene. Tukuhe jira. Bwana asifiwe. Tuendelee ama tusiendelee? Kama unasema tuendelee, inua mikono. Tuendelee ama tusiendelee? ACK hoe! Bwana asifiwe! Amen. Nitukainaga Tocaro, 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 toc
makofi ya juu. Haya. Yeah.
Yes. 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 Ona ne ruo rwa hari ikaraga twaete moko maito na iguru mwathani tugiguthatha ya kigoco kia muthenya wa umuthi giki kireheto thini wa kanitha wa SK kathinduru mwena wa keno yes ne toi kwina ndo maratwirorera na maruo maihurite ngoro ciao ona ge makanitha matina thie ni tondu ora mundu ucio hinyirikite ngoro na mesiria Ona na ora adwa ya makina koria adwa ya nige keno kene kumena kio muadha ni gota agehe. Ona kia muhethi ni wale tuwale yaku. Amen. Toya moko maito na igoto inga igoro ya maodo mwadha wa wikai. Yes. Wika ga magegani ya muadha ni. Oh yes. Wai hore tu ne hinya waku. Wow. Wahoni liye ngoro ya kwa. Na ho ni jaga. Motire kido. Motire. Yeah.
Jehova ikoroka thini wa nyumba eno ikoroka thini wa kigongona ini giki ikoroka thini wa kigongona ini giki ikondo mweru Jehova thini wa mutumia wiki ini giki thini wa muthuri wiki ini giki thini wa mwana wiki ini giki thini wa mutungatiri wiki ini giki ona muthikabura wiki ini giki Jehova nitura muhoera hinya waku uyu muhete Jehova Eno ya gukumia Jehova Ni tuwa gukumia gai Ni tuwe nyihia muno Tuweke gogona indekia mudanya wa omode Rika na furori wito Jehova Rika na maidoli mara managera lwa furori wito wa Kenya Kugera na kigosho giki gai Tuwa hoera Mudha maki wito wa furori Uhuru Muigai wa Kenyatta Ni tuwa hoera munini wake O hale amale Jehova ona ma minister make mole furori wadha wa Kenya Turithini wa Murang'a County na nejoe kwina ndu maratwirorera mari Murang'a County na kwina mathina maingi muno thini wa Murang'a ni twa hoera utongoria wa Murang'a wabiriirwo ni Mwangi wa Iria ona me minister make ona ma MCA make mothe kugerera kigoso kia muthenya wa muthe nitwatia hinya waku uikuruke haha nigetha uririkane bururi wothe wa Kenya kona ciothe cia bururi hondo cia ruma nitwatumura tunua tuito o mundu nitondu gutiri kiugo tutangiaria nitondu wa hinya uria utuhete riu tugithie na mbere na kuigua kiugo giaku o hamwe na kuinira nyimbo ya cikuinwo o hamwe na kigoco kigiguthie na mbere hinya waku ikuruke thini wa kigongona-ini giki na kiorora twirorera ari mucii gwake ena mathina matiganite ngoro uromuhonea uromuhonia thuru kigoco kia muthenya wa umuthi reke rucio andu a makiumagara kuria makaimagara mawira-ini mao makaruta wira ati kigoco kiria kirari thini wa kanitha-ini witu hena maundu marekikire reke andu a makaruta wira ati kugerera kigoco kiria giokire muthenya wa umuthi ni hari mundu wahonirio reke andu a makaruta wira ati kugerera kigoco kia muthenya wa umuthi he biacara ciatheremire Jehova reke andu a makaruta wira maundu maria mothe mekikaga mothe ni mekikire ni twahoera kanitha uyu ni turona hena kigongona kiri haria kirenda mbeca nyingi baba mwega nigetha gituike gia kurikirira ni tondu kanitha uyu kathindoro twonage gwa kurugama muno ona wa gukugoca riu twetia mbeca thiini wa kigongona-ini giki ni twetia atongoria mekurehe mbeca thiini wa kigongona-ini giki andu aya me haha Jehova marathime na mbeca nigetha marikie kigongona giki nigetha kigongona gikamaragiriria makiumagara na magicoka kigongona gikamaragiriria reke tugicoka muthenya ungi tukainira thiini wa nyumba ire yaku igemete muno igemete muno ni tondu mbia na thahabu ni ciaku twambararia kigongona giki twaiga hinya wothe ni uguikuruka thiini wa nyumba ino thiini wa ritwa riaku ngai twakuhurira ruhi twaiga wee wi ngai na wikaga manene thiini wa ritwa riaku ngai na ria muruguo tuga emeni oya guoko na iguru guo uga niguo ngai maria mothe twahoya maretikirika naguo uru wothe ugituma na thutha wothe ni tugwikia roho-ini wa nduma uthii na ndukanoke thiini wa ritwa riaku ngai na ria muru na roho mutheru na twetikia tuhurire ngai witu ruhi rwega tucoke tuikare thi tuikare thi amen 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 oh haleluya ni kuri ngai wikaga Unaroi Vinie wa kama undu mothe nima Ugeri ki ni kuri gai wikaga Eh Aleluya Mothe nima othe kaga Horera gai witu ruhi rwega wakorwo wi murathime hurira ngai ucio ruhi rwega
akono iwa presence yanga ya ikuruka muhurire ruhirwega ai kora dhuru kegosho kiria waina heo ndu waiwa wasenjia hurira ngai ucio ruhirwega ah hurira ngai wega tondu ni njue mirimu ndu gutukana nayo wendo gukwa ni ugutura muoyo thiuka na wanyita wega mundu wothe ugocaga ngai ndangitikira akue wendo gukwa ni ugutura muoyo uganage mawiko ma ngai bwana asifiwe tondu gutirĩ kĩndũ kĩngĩ gĩtũmaga ngai okĩrĩria gĩtĩ gĩake toguo weka bwana asifiwe ta mũhũre rũhĩ rwake wega amen rĩu ndĩrenda kwaya ĩno ĩ haha yonekane tv nĩ wega biũ ndĩrenda moke haha na andũ arĩa methagathagĩte wega he rĩmo meharĩrĩirie mainĩre nginya bũrũri wothe wa kenya na mamathare matherete maire mbabu aya maraire mbabu aya aya maraiguaga njata nĩ ĩroka kwao magacoka mbabu o maigua njata nĩ ĩroka gũkũ magacoka mba ndĩrakwĩra matherete ũkai haha ũkai haha ũkai haha ũkai haha ũkai haha ũkai haha atumia taya atumia taya ngai nĩ mwega ĩ ngai nĩ mwega na nguo ta ici na nguo ta ici ĩ ngai nĩ mwega ĩ ngai nĩ mwega na njuĩrĩ ta ici mwĩroreri wa njata we ũratwĩrorera kũrĩa guothe ũrĩ bũrũri wa kenya ĩno nĩ kwaya ya kanitha wa ack kathindũrũ gũkũ nĩ keno makoragwo magemete ũguo ũramona na makoragwo magĩrĩte ũguo na gũthera na gũthera na gũthera na gũthera na nĩ atumia ahũnu na athuri ahũnu nĩ tondũ wa mwathani mena njuĩrĩ thaka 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 cia darling haleluya na matukanĩte mena njaromi na ndonyi haleluya nĩ kwaya thaka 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 mũroreri wa njata ũguo we wĩ kũrĩa ũratwĩrorera nĩ ũkũmoka ũkĩmamũkĩra wega nĩgetha matũnengere nyĩmbo nyĩmbo tũigue wega tũmenye nĩ matũrĩ thĩinĩ wa kanitha wa ack na ack ĩrũgaga ũguo ona marũga rĩu nĩ marũgire rĩu nĩ marũgire ngũciara nĩ werorera wĩ mũciĩ nona nĩ marũgire mwĩroreri ĩno ĩtagwo ack ti gwa kũrinũ nĩhota kuona mũkũrinũ hau aka ĩ mũkũrinũ athire gwa kũrinũ oa andũ aya nĩ andũ aya na nĩ ndĩ mũkũrinũ ũguo aya nĩ andũ yes na marũgaga ũguo na nĩ ngũciara kũrĩa guothe ũratwĩrorera nĩ ũratũtũmĩra message kũrĩ 0701 177017 gũkũ nĩ kwanjata tv ũtheri wa rũrĩ karibu sana mwarimũ
Wega. Yeah, good, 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 good. Matu inera wega. Twara di muo. Hey. Yone kwaya jega. Niara di ma. Yara di ma. Ginyando amana tuero dera. Yara di ma. Ginyaidwe akorino. Ginyaidwe akorino twara di muo. Rego korosho ne mwega. Ekaito appreciate kwaya wega. Kwaya ito, kwaya dadhi mego, kone kanitha wa ACK Cathedral, mwena wa Muranga, Keno, na tuigo kone todo wa ruguru wa Bishop Julius, uleoto njiteti ogeni, ohamwe na idhiwe jata TV, udhali wa arurire, tugasho kie gado, nedo wakamwe kegaka, natukona, natukati kamuno, todo wakamwe kekau, tukoiga kanitha uyu ni kanitha mwega ni kanitha wa a kristiano arathime na ni kanitha wina ngai na kanitha wina wendo kanitha wina ngai na kanitha wina wendo riu kononi ingiuga ameni na daiga kanitha wina wendo ni tondu ni ndi mukurino na inyu muri andu na mutina rorate muone mukurino na fati uga kigogona ini kienyu mugira mukurino uyu araria cia ngai na ni ndiraria cia ngai reke ari uhoro ucio mwega thini wa kanitha ini uyu nikio ndoiga inyu mwina wendo wa ngai na ngoro ya mwina yo ni muguthie kuraihu ni muguthie kuraihu na tongoria nyu ni arathime uga imeni wega ungiona muci uracerwo mukamenyaga atongoria aitu ni atana mena ngoro jaramu amen mathiete magathie magaturehera andu abata andu a ngai bwana asifiwe ona yo gikara gwa kuone gutiracerwo gutiraingirwo wiki ngima gutare kwa cerwo na muthenyo ona umwe wina gathina we urie kadena thina uriku woko gutarase Iti kwa tumia. Eani? Akora kwa kukutile kwa soro wiki eno. Abia kuhure aratathi momori. Nende muheta irie. Toto aratani yaga marehaga kirathi. Ugo umuze ni wadaino kademurathi me. Kirathi mo kirea daigua. Dati kago kukego turathi ni wanyube no. Buwana asifiwe. Kirathi mo kirea goro gonake okearu ibo. Dagetika zini wakani zaini uyo. Nakanitha wakotura wemuzere mu. No gutorogocaga ngai na mutika hara inyui mugutura muri arathime we ororia kuria turi kanitha wa ACK Cathedral guku gwitagwo Keno na twi haho guo ona hera mutumia wi haho ra uratumira message ni brother yake akamuria ku ndirona mukigoca ni guko mugeithia life no yethetikie ni ma amenye o amenye wi TV ni mugeithie makame arakonera kamera ini iria aya mugeithie thank you radio na my brother Maina wagacerumanyanga twi guku St Peter's live twi na Jata TV thina mbere na kwirorera na igokona ri ni rigucokerwo tha inya cio tuko koguo kuma kiambereria ni ukuriona wega na ni turaigwa turathime tona era thimwo wikarite hau ukirorera God bless you mamieta go siria ka waboi wagacerumanyanga ndina my brother wetago macaria ndina my sister wetago wajiro ndinonge weta we Dubai etago Cecilia Jerry na atumia ona thuria othe marora thimwo amen ni ahuthira kanya wega eh Nega kuhuthira kanya we. Ithe tiguega. Tokira na iguru. Tone ura gukahuthira. Aya we itaguo. Itawo Rice watere wairo. Rice. Rice watere wairo. Gona iro gware gukanitha ine. Na makiria mogo ni ngoca Jesu ni kuhonokia. Ni kwenda kugaithia mami twari kifutha. My brothers na sisters. Na ari mothe aigikiro primary. Wadani atweka wega nigo uto iyo. Oko niku. Oko ni St. Peter's Cathedral, Keno. Ito kena ete muno ni odwa Jata TV guka. Asanti, okira maitu. Hudhira kanya wega, hudhira. Warui, turoreno. Aya, turoreno. Aya, ugari itua. Jata kwa Aris, wawari yari.
na tore St. Peter's Cathedral ne to gwa chete gai mono ni ndo wa gutuhe kanya koigera Jata TV ne gwenda kugeithia mwale wa maito ruso wa ithira wa muirure ari kanitha wa ACK Cathedral kore agatobe geithie wini jeri mwale wa maito ari githura ina Nairobi geithie muro wa maito hudira kanya hudira kanya Simon Njogona are kanitha wa ACK mugumoine theka ni kugoca Jesu ona ni kuhe kanya ona nie asanti gakuoneka Jata TV wonekana live haya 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 hena muthuri wi haha na muthuri undi muonire wega muno tawoka hanini maito uyu ni wona ena muti uyu na muthuri undi akumwiraga muruge mugose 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 ni kuonaga ke ya muti uyu wake ona iguru na akarora biu biu ndo ya matararuga wira wima twire ka undu brother Madhani ya goso. Goko ni kanitha wa St. Peter's Cathedral mwena wake no. Jitago Edward Nungwa Mwora. Kweda kukaithia maito na fafo ito. Mekule mwena wa mangu. Dasoka kaithia mutumia wakwa. Hale huko kanitha ini. Kaithania, kaithania. Mwena niwe kamo no. Kukaithia my brothers, my sisters. Ohale hothe mali wawero. Kasangie mwena waru ilo. Awero mwena wadhika goigwa. Mwena wadhika goigwa. Na musiali wa mutumia akwa mwena wa embu. Othe mwikare mwejata TV. Niki wekire kuguru. Niko kwa kukiune kano gaini mwega. Ugeda kuwira ati adore mena maguru mere na uramera maruge mama njiteti yoguwa. Tamena furaithi. Igeda mwodo vya roge na sokeri ye gaigado ni ya mwini ya tuiketa maudu mega. Na kukoro yuhano uguo. Kwa huwa nogo kutigiriti ya gogi kwa samu wadhani. Thank you. Hore imodo siuru hiriwega. Iyo ne chale jimwe. Ya kuwe kukwela oroga doraroga. Nina wa raira. Nina ole ya. Gaithania. Uwa ka hudu haria. Gaya kumio. Amare ito maa kwa jita kwa Janet Madhara. Aya. Na didira kena muno mudhe nyoyo wa mudhe ni yodwa stationi. Jata. Stationi ya jata. Yes. Ukoroa yego uko. Negwada kugaidhia mami wito Grades Muthoni. Na fafa wito yata kwa Madhara Mwetugi. Mekure mwena wa Naifasha. My brother Isaac Chege na mutumia wake. My sister Kafura Mukuhe Wago. Othe niru othe nida magaidhia. Na nitu wake na muno. Na alimu wade yake Morori Primary School nda magaidia. We mwalimu. Aya, thank you mwalimu. Nani ukwada kunjitena mutu. Na nesete theni. Anaona, mature heide theni na mwalimu tabo. Haya, hena mwokorino. Kanitha okito ni adukiki jina akorino. Ukwada atia. Aya, dreo nage kuo uguo hau. Sawa, uguo. Uguo. Aya, gaitha ni yako. Jesu ni mureithi. Mabarisi yake. Ito kikioka. Mutigira. Uga kwa nyuneko na ukiri atia kuko. Ida wa ICK ure hirwo no gukwe ni deroragira muthenya wa Sunday kigoso na giona pasta ngisoka geigwa maroka guku ni megoka guku kathiduru na ndira hore ari se wagu ka kiroko ajira guku nikuo aiya wagu kanu ni se wagu kane moini twanoka kura uchirwe boro wake tondo na nini nyinaga nyinaga atia takura gifungo Nideta na anai iguru, degera ma atu muadhani, uigwe ma ahoya ama akwa, todu fafa aniho otaga. Ea, ameni, ayini wongkai. Aya, ni mokorinu mwezaku, muhuna ilo heruwega. Hena mokorinu oki haa. Leketo menye okiri yate, ule naoneka idha wa ICK. Okiri yate goku. Akorinu goku nike mwge rire. Amale to makwa jita go Eunice wa Mwaura. Ne jokire guko kanitha wa St. Peter's Cathedral. Yali ke to ni mwalimu to yanake kore akaga bikalano. Gwenda kugaithia ciaria kwa Mwaura na Aris. Yoka gaithia ciaria muthuri othe sister cia kwa brother cia kwa. Ngai wa mwa marathi. Kwega. Haya, thank you. No ronire bishop agitana oka ni ndo bishop. Nyone guo koguo. Muronire TV ni bishop agitana. No siogi. Aya, ukira na iguru my sister. Tugeithie. Ukira na iguru ugoka undu. Dorcas Kawira. Ithania kana hinya. Takanya wega. Dorcas Kawira kana ngina wa kiumani. Ndimwonoku nyendete ngai.
Nito ake na mono mwaka guku na mwake rengi. Nito ni meru no ikete. Gaithia ndwa meru. Ndakethia mani ari ona ari ari. Mugithanagia mugithekaga inyui. Gaithani wa mugithanagia. Nko bakethia bonde na ari bari meru barabombona bakethe kebwe na ba bameye ndenja ta. I don't know. Now omothe ekohujia live jata TV na yoke muonaga na ngimaki muonaga screen ni ugai na rau thaisi atomukaribisa na rwebo rwega fiu kigocho kiega nigetha agiuka haha akorona mayo na akorona hinya muingi ikana ni atia ni mwihariririe jikogwo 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 haya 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 mudu twa boya uko ready boya haya haya sawa Herbo ni nyinyinete rwa kwa Martin wa Janet ruga Daudi na Jonathan ni magire kiriko makira no ri okaririkanugo akaririkano kora sikaiga ni ho haure uture ni okaririkana rure aturine tuito chitanete kuguo tuthitu pende wapi makofitore inua makofitore Yeah.